Harĩ mabataro ma mũndũ, irio arĩ hamwe na maĩ, nguo na wĩikaro nĩmo marĩa marĩ gĩtina-inĩ kĩa ngathĩ ya ũtũũro. Thogora wa wĩikaro ũgĩtuĩka wa kwambatĩra ica ikuhĩ, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwamba icera rĩakwa nginyagia mũciĩ wa Ũthĩĩru kwa James Ngugi Kahiũ. Kĩrĩa kĩndehete haha nĩ gũkunyĩrwo nĩ kanyoni atĩ ũyũ nĩ acenjetie riri wa mwakire, na harĩa tũhũthagĩra mahiga, mbaũ ona ndoro, ũyũ akahũthĩra cuba. Ngabatara kũmenya rĩcira rĩrĩ arĩrutire kũ. Kwambĩrĩria njĩrĩrie na maindota no kĩna idea waka na cuba. Ona kwĩna macuba maingĩ mũno me waste-inĩ kũrĩa guothe mũndũ arahĩtũkĩra. Agĩũka akĩnjĩra baba Kahiũ no tũgerie gwaka na macuba. Na ni mwenyewe ngĩtĩki rĩciria rĩu. No nĩ acokire agĩthiĩ intaneti-inĩ akĩrora kana kũrĩ kũndũ ta ũcio wanekwo. Kũrĩ o kũndũ onire no makaga na cuba cia plastiki. Na tweka mathagu ma cuba cia plastiki na ici ingĩ plastiki ĩ wĩra mũingĩ mũno na nĩ rucaga shape yayo. Koguo gĩkinya no kĩmĩhũthĩra rĩ nĩ gũkwetete shape yayo. Nĩ ta mĩaka ĩno ũguo tũrutĩte wĩra ũcio. Nĩ ndanjirie na gwaka ka compound gakwa hanini o ngĩka research. Nacio cuba igĩthiĩ ikĩoneka kwa wĩingĩ tondũ ndatake responsibility ĩyo. Tũgĩcoka rĩu tũkĩona nĩ wega twanjie kũrogota cuba kwa wĩingĩ tondũ tuona ũndũ ũcio no succeed. Nĩ twakĩanjirie wĩra ũcio kũrogota cuba kũrĩa twathiĩ tũkarogota cuba. Twathiĩ no korwo nĩ mĩkawa-inĩ tũgakua cuba. From there nĩguo twanjirie project ĩyo. Ngugi akanjĩra kĩambĩrĩria nĩ marĩa matũrigicĩirie athaitagĩra, no oho akĩona kanya ga gũthondeka ciringi. Wa mbere mũno twambĩte tũkarora mwena wa environment. Tũtioĩ no tũkorwo twĩna ũndũ commercial wa gwaka na macuba tondũ idea yarĩ gũkiria environment. No rĩu twathiĩ na mbere tuonire waki wa macuba nĩ mwega na nĩ ũranyihia cost. Hau agweta ciringi ngakĩũria mathabu ma waki wa cuba matariĩ atĩa. Ũgĩaka na macuba rĩ nĩ makoragwo makĩhonokia mbeca nyingĩ mũno tondũ wa mbere ũmenye tũrawaki cuba ĩta ihiga. Labor nĩyo ĩkoragwo intensive nĩ kĩragia na mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ. Ningĩ rĩu wanjia gwĩka mathabu ma mũthanga nĩ ũhũthagĩra mũthanga mũnini mũno na still onokorwo nĩ kĩndũ ta fence ũraka nĩ ĩkoragwo ĩna raithi tondũ nĩ gũkorwo ndĩkũbatara kũhũrwo kiss. Cost ya kũhũra kiss nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno. Ti kuuga ndatũnganaga na mathĩna waki-inĩ wake, agaikia mũgambo na njĩra ĩno. Challenge ĩrĩa ĩkoragwo ya cuba nĩ ĩmwe tu, transportation. Tondũ cuba nĩ ĩrĩ volume no ndĩrĩ weight. Ũguo no mũhaka ũgakorwo nĩ ũracokania cuba ciaku handũ hamwe nĩgetha ũgakorwo nĩ wanyihia cost ya transport wakua volume. Mwĩroreri wakwa wĩna niĩ twaigua ici nĩ njũĩ kĩnene nĩ kũria hinya wa mwakĩre ũyũ ũtariĩ atĩa. Tuge hinya wa mwakĩre wa cuba rĩ, stability ya cuba nĩ ĩkoragwo even stronger gũkĩra mahiga. Tondũ kenjuge mwako wothe wendaga proper foundation na foundation yaku waruta wega tondũ na cuba foundation itũrutaga na macuba no tũrutaga na cuba ĩrĩa nene tũyoka tũreduce na rĩu twĩka mathabu ma foundation itũ rĩ ona tũtikorwo tũgĩaka na ihiga rĩa 9 rĩrĩa rĩakaga na andũ tondũ cuba ĩrĩa twakaga nayo nĩ nene makĩria ma 9 kũrĩ nginya tũraka na cuba ĩna 12. Ciũria cia arĩa manacemania na Ngugi kũringana na uge wake citariĩ ũũ. Rũthingo rũrũ rũngĩgũthwo na kĩvũiro gwĩka atĩa. O ta ũrĩa nyũmba ya mahiga ĩngĩgũthwo noguo cuba ĩngĩgũthwo. Koguo stability ya cuba na mahiga they are the same. Nyota yakwa ya ũgĩ ũyũ ĩgatũma njũrie nĩ kũ cuba ici ingĩaka na nĩ kũ itangĩaka. Cuba ti handũ itangĩaka. Either nĩ rũgiri kana nĩ nyũmba kana ona septic. Already nĩ njakĩte itangi rĩa macuba rĩ gũkũ gwakwa. Nĩ njakĩire andũ ta 5 rũgiri. Nĩ njakĩire andũ 2 mũkawa ngamakĩra handũ ha kũhurũkagwo. Cuba ndĩrĩ handũ itangĩaka. Tondũ wa mbere cuba ndĩrĩ na weight tondũ na ngoroba no tũgĩakĩte. Cuba ndĩrĩ na weight atĩ ũngĩtigĩra nĩ yaritũha. Oho rĩngĩ awangĩũrie ingĩhiũkia waki ũyũ nyũmba yakwa yagĩrĩire nĩ gũtũra kahinda kaigana atĩa. Hĩndĩ ĩyo twekaga research ya macuba nĩ tweragwo atĩ cuba nĩ decomposaga na mĩaka 300. No rĩu tũgakĩũria mũndũ ũcio amenye cuba nĩ yathũkire na mĩaka 300 rĩ arĩ ha tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wĩhokeirĩte mĩaka 300 na with proof research cuba ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacenjia ũrĩa wamĩigire. Na is all weather product. Icera-inĩ rĩakwa mũciĩ-inĩ ũyũ ngona coba o ici no cio hũthĩre kwamba ceiling gwakũranga
ona kuongerera riri mucini uyu. Mwirori wa Kameme TV ti kothi yakwa jejeti Asha no ndi kuigwa hena handu harako na Cuba ni Njuguna wa Ng'ang'a ngakiuga nani ni kurika na ruru ni ruthingo turaka ndeto winayo.